Mwene mugunda uyu ni ahandite mimera itiganite eterere mbura ya kimera no riu mugunda uyu nduri kindu. Mbembe na mboco iria mahandite ciaremeire tiri-ini maciaro ma unyihu wa mbura uria uhutitie kundu gutiganite guku bururi-ini. Reke tutige guteithagio na irio, reke tuteithio na mai tondu kono no tuhete kureherwo mai uhoro wa ma andu aikaria guku gitu Laikipia na muno matura maya ma Corio no mahote gwiteithia. Nona gicigo giake ni kundu kuria kuingi tutirona mbura ya kuigana na gitumi ni ati turi mwena wa Mount Kenya Leeward side. Aikari riu maroiga kwina hotekeku kugia na unyihu wa irio mwena ucio. Tugagicoka tugagikorwo na thina irio turia tunini twamera kuria migunda itu guku ni kuri githaka kia Aberdare, githaka kia Mount Kenya, nginya private parks ta Theak, nyamu igoka ikaria mimera iyo. Kuri mici mingi urathie wakora nginya ciana ukona ni irarimo ni guthie thukuru tondu kumona mici gutie kindu kiriga kiuma mugunda. Mahiu maya ona tondu maroneka mari na riri marathie gucaria gia kuria kundu kuraihu. Thirikari ni iriga kuruta mukwana wa ati andu milioni 1.300 mari hatikaine ya ng'aragu kundu gutiganite guku bururi-ini. Kamiti ya mwanya ni ithondeketwo guthaitira aria mahutitio.